Makĩaria marĩ taũni ya Kakamega thutha wa kũrĩkia gũthondeka thenema ya Wingu la Siri, anake aya na airĩtu morĩtie thirikari ya kĩbũrũri na ĩrĩa ya kaunti ciĩtĩkĩre kũnyita mbaru athondeki a thenema bũrũri-inĩ, amu ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhe andũ mawĩra. Talanta imekuwa concentrated kule Nairobi na huku nyumbani vijana wengi sana hawapati hiyo exposure, na wale wachache ambao wanapata hiyo fursa ya kwenda kama ni Nairobi, maybe kupata hiyo fursa pia inakuwa ni balaa, maanake hawana hiyo experience ya acting. So Matongoretio nĩ Lawrence Chitechi na Ali Manya, andũ aya ethĩ matĩtĩrithirie atĩ kando na gũthaka mĩthako ya ngerekano, nĩ marathomithia mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa matũmaga andũ ethĩ mage ũthii wa na mbere ta ndawa cia kũrebia. Tulianza Valcam na lengo, we have a goal, na in 5 years time kuna mtu hapa juu tunamwita Mungu na najua atafanya mambo yake. Oho morĩtie aciari kaunti-inĩ ĩyo metĩkĩre kũnyita ciana ciao guoko mũno rĩrĩa mamenya marĩ na taranda, kuona atĩ taranda no ĩgũkinyũkithie makinya manene ũtũũro-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.